Gathromo-inĩ ka ũrugarĩ ũrĩa ũng'etheire rũhonge rwa borithi rũgĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu thirikari nĩ ĩhiũkĩte na mĩtũkĩ na gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ maabithaa borithi rĩrĩa marabatara kũhũthĩra hinya na mĩcinga wĩra-inĩ wao. Kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, rĩu nĩ nginyagia rũhonge rwa borithi rũtigĩrĩre atĩ mĩtambo ta kamera cia gwĩkĩrwo nguo-inĩ nĩ cirahũthĩka, gũkorwo na kamera cia CCTV na njĩra ingĩ cia kuoya ũira kũhũthĩra mĩtambo ĩno arĩ njĩra ya kũrehe waragania na ũtheri na mũno rĩrĩa borithi marathuthurio. This is the first policy directive I'm giving since I became CS nearly 8 months ago, and this is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. Ningĩ mĩtaratara ĩno yugĩte atĩ borithi nĩ nginyagia magathingataga icunjĩ ciothe cia watho magĩtua itua rĩa kũhũthĩra hinya ũrĩa mahetwo, na atĩ gũtirĩ hinya ũbatiĩ nĩ kũhũthĩka rĩrĩa mwĩkwĩrwo aikio ngono. The policy will be shared officially with all of you, and the contents of that policy will then be cascaded down by the IG through the existing framework to ensure that this matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu police station, I thought it was necessary to put these policy directives in paper so that I can be held to account. Hamwe na ũguo, borithi matibatiĩ nĩ kũhũthĩra mĩcinga atangĩkorwo harĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũgwati-inĩ na hatirĩ na njĩra ĩngĩ ya kũhonokia muoyo ũcio. Mĩtaratara ĩno ningĩ ĩgĩatha maabithaa borithi kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa IPOA ũndũ ta ũcio wahanĩka. Now IG can have something to work on. People should stop this idea that I had directed IG in any way in the past. The only policy directive that is legally binding and to the IG, and which can be properly debated by the people of Kenya, is the one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the constitution. Na harĩ kũgeria kũhurunja ikundi cia andũ arĩa macokanĩrĩire mũgarũ na watho no matirĩ na ngũĩ, mĩtaratara ĩno yugĩte atĩ borithi nĩ nginyagia methe njĩra itarahũthĩra hinya, na angĩkorwo hinya nĩ ũkũhũthĩka ũkorwo ũtarĩ mũingĩ. Maabithaa borithi arĩa manyitĩkana makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku marĩthuthuragio marĩ ta mũndũ kĩũmbe, na rũhonge rwa DCI naruo nĩ rwathĩtwo gwetha maabithaa makinyanĩirie ikĩro cia gũthuthuria nĩguo riboti cia ũthuthuria cikaneanwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.